Wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania rithuka kana kahinda ga guthomera mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri ria thaa ithatu ritwa riakwa ni Njoroge wa Githiji mwahumwe wa ambunge matongoretio ni Babu Owino na Gathoni wa Mucomba ni marutite mukana wa thiku mugwanja kuri minister wa ugima wa mwiri na thirikari makorwo maninite mugomo uria uri kuo wa marigitari niguo muingi utige kuhera maya mahanikite riri madagitari kaunti-ini cia Naikuru na Meru marorunganite na kurugamia mihango itigarite makienda thirikari ikinyaniria uiguithanio wao. Waithira wa Nduati ni mwandiki wa mohoro na rino horo cio makiria. Gikundi kia bunge matongoretio ni mubunge wa Embakasi irathiro Babu Owino ni matetetie thirikari nene ni kiria maugite ni kwaga gukinyaniria motungata kuri muingi na njira iria yagiriire makiria ministry ya ugima wa mwiri. Gukire uguo ni mahete minister wa ugima wa mwiri Susanna Kumicha thiku mugwanja kwarira mitaratara ya gutigirira ati ruhonge ruru ni rwehanda ringi thutha wa thigithigi cia mugomo wa madagitari. Hau maragucaniria ri niho mutumia urari na mwana wenda arakwiriire, niho muciari urari atwarwo ward ni undu wa cancer arario ni ruo, andu aitu mekurio ni ruo nginya ri president ni egarure arore kana ena ministers mangihota kumuteithia. And we want that CS to step aside and we will bring an impeachment motion against the CS for health. We want the president himself to call for a meeting with KMPDU, the leaders who are representing the interest of doctors in this country, and resolve this crisis within a week, failure to which we will announce our next course of action. Miario eno yukite riria rigitani rungu rwa kiama gia KMPDU kaunti-ini ya Naikuru marugamite mihango muciini ucio munene wa Naikuru makirurungana nginyagia wabici ya gavana kaunti-ini iyo na nginya cikaro-ini cia bunge. Mururungano uria uhatikite mihango itiganite ta ya ukui madagitari magitetia thirikari ni kwaga gukinyaniria makaya mao na riu marenda kayuka kaiguo makiuga matigutigithiria mirurungano. That we are out for a reason, and if those reasons that we enlightened in our strike notice of the 6 months are not solved, we are not going back to work. Ona kaunti-ini ya Meru arigitani no mathiete na mbere na mugomo na mirurungano makiuga marenda mateta mao makinyire matume kumaigua kuria maratetia utongoria wa minister wa ugima wa mwiri. This particular time round, we are resisting by all means reduction of any doctor's salaries. Tutaandamana whether for 20 days, for 100 days, for 200 days, and when it comes to kuandamana for a full year. Mugomo uyu warigitanire wigirite thiku 13 undu uria utigite arwaru makenya marika matari no tungata na miario iria yeriga ya gwetha kihonia ndinagia na umithio. Ngiriboteri Noro TV, Njĩtagwo Waithira wa Nduati. Wega muno Waithira wa Nduati ni undu wa riboti yaku. Thirikari ni yambiririe kurekereria imwe ya miri ya andu 429 aria makwirire ngero-ini ya Shakahola. Family cia amwe a aya ni cirekinyetie nyumba-ini ya kuiga miri ya thibitari wa Malindi kuoya matigari ma miri ya endwa ao na ikereka-ini riri ria mbere thirikari ni irarekereria miri 34 iria irakurikanite. Nona kuri uguo family imwe ni ciugite itingihota kuriha thogora wa guthamia miri yo kuma Malindi nginyagia kuria ibatie guthikwo ni undu wa wagi wa mbeca na riu marenda thirikari imateithie gukua miri yo. Pia kwamba serikali itatupatia mili na itusafirishie tena mpaka nyumbani mahali tunakotoka. Kweli kambe tumeomboleza karibu kwa muda kama mwaka mzima. So tulikuwa tunaomba kama familia, tunaomba msaada kwa serikali, hata pia kwa county government tunaomba mng'aro governor wetu atukumbuke kwa hii hali, kwa sababu budget ya watu waine kusema ukweli imetulemea. Friends to help us here, okay? Let's do some contributions so that now we can manage to get that. So if even the mortuary charges today can gives us problems, what about the huge amount of money for the burial? Namba ya airetu anini aria maratiga cukuru na kuingirira ciiko cia kuonana kimwiri irikanite ni yongererekete mwena wa Limuru kaunti-ini ya Kiambu na gucungiriria aingi ao gutigwo na ciana itari maithe hakuhi. Ciiko ici irerikana kuongerereka itura-ini ria Misiri kuria Limuru aria mekorete mutego-ini uyu magitariria igiriko cia iria matunganaga nacio cibaro-ini cia gwethera ciana icio. Charles Gikuga wa Kariuki ni mwandiki wa mohoro kuma muno cio wa Kiambu na rino horo cio makiria.
Ukia mukiruku matura-ini maria aciari maikaraga na kuria metagirira kuheo ciebarua kambuni-ini na migunda-ini ya macani Limuru kugiritanitio na wongerereku wa ciiko cia airitu anini kuhanda tene. Ndeto iria icungiriire aingi a airitu aya gutigwo mari na ciana iria maithe mao matari moneka. Mathina maria me thiini wa muturire witu no na riu poverty ni ingihite thiini wa muturire witu guku matura-ini gutire na mawira. Cost of living ikabatira wakora ciana nini ni irathi kuruta mawira maria matagirire handu ha guthie githomo nigetha ihote gucaria kindu ona mangiria. Riu katika hiyo hali ya guthie gucaria kindu mangiria niwo marathi wakora ciana nginya ni ciotire ni dropire out of school na ni ciambiriirie nginya kwambiriria micii na guthie njira-ini cia uciari matakinyiriire. Kampeni iria iri kuo ni kwariria airitu aria mari cukuru kwa ihinda riri na waria marikite kurera guteithio kanitha ikinyita muhari wa mbere guthaitira ruciaro ruru. Hapa mashinani watu wengi wanahangaika, watoto wengi wana hata chakula cha kukula, wanawake wengi watoto wadogo miaka 18 miaka 15 unamkuta mtoto ambao kwa sababu hana chakula hana malazi mema unamkuta ya kwamba ameenda kutafuta kijana na ameingia kwa mambo ya mbaya amepata mimba. Hamwe na guteithia aria marikite uriwi-ini kumana na kuritohirwo ni muturire na kwaga wira mangirihwo mucara, kanitha ikoretwo ikimariria na kumateithia. Ni turamacokereria na wendo munene tondu ndungita mundu utekumuonia wendo mbere no nginya wonie mundu ucio wendo ni wo gucagiriria mundu tutimakondemaga no ni tumarehaga akuhi na kumariria na kumahoera na kumahe irio aria matari na irio. Gikiro kiria aciari aya anyinyi marongerereka nakio ni gia kuguoyohia kuona aingi maraciara ciana na gucitigira aciari ao aria mari ukuru-ini na handu hao kuhuruka ureri makanjiriria o ringi na guturanira na mathina mao mangi. Kuringana na atongoria a ngwataniro ya Well of Hope Karaji Limuru marenda honge ngurani cia thirikari kumanyitirira kuona mari oiki matingihota no kwa ihinda riri makoretwo makimahe irio na kumateithia na motaro. Handu-ini ha Inooro TV kuma Karaji Limuru kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Ni wega muno Charles Gikunga wa Kariuki ni undu wa riboti iyo yaku. Riboti yaku niyo yatutirira mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri na thaa ithatu. Mohoro mangi na njira nguhi gukwa Inooro TV kumamukira wona ciehanda thaa 5 cia rucini. Mwiroreri mwende gaka ni kahinda ga tabarira ya Kimuri na ndirona timu ya Kimuri stand by monologue wa studio na riu ndenda gutika moko-ini ma mundu gwitwo Mike Jenga. Good morning sir. Good morning my brother. Kwero aterucini. Gutira kaundu ndakena ni gukuona. Undu mundu mwe ngakena muno ni gukuona. Ta uria gukihorera kuria kwa mbari citu. Ndi tukirikiriria nituciraga kaundu karia higa gwikirirwo ritu na tugakikarora na njira ingi. Kuratuika atiriri na mani maundu mamwe maria gwikirirwo ngatheti-ini ya Nation. Ati thirikari ni rabanga kunina kambuni iria cia thirikari itakoragwo igithondeka mbeca onaki. Ni makoretwo makiariririo guo muno. Kiuria kinene ki no ugucigura. Imwe na ti kwendio ni kuninwo, imwe ni gutukanio kunyitithanio na ringi itari kindu ithondekaga cithire biu. Icio ingi ithie kaimana. Ni tukurora tondu naguo undu uria Kenya naguo twikite. Democracy iria i thiini wa bururi uyu anga ni nene muno gukirona mabururi maria mangi. Gwiciria Rwanda maturoraga uguo magatigwo makandika mabuku bakagana te yathire ni maikaga thesis na Kenya kia muico bururi wa Senegal urathurire mwanake wa miaka 44 miaka 44 no ena atumia riu kurarigana gukorwo first lady kiaro ni giaku ugitagumagia kau. Asanti sana gatho nyingi muno mwirori turucini rũmũthĩ na karibu sana thiini wa tabarĩra ya Kimuri ni ceceni ya Inooro TV. Matanya makwa tiaria hothe muratwirira muri kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho muri thayo tago Jagabui no muthenya ni njugaga ni thayo Jabaira. Good morning. Uri oho? Ni ndi oho wega. Mwanake ucio andu ni maramukungwira no ni githugu kia mundu etagwo Sonko. Eke ngwire
nĩwe warĩ namba 3 gĩthurano kĩrĩa kĩrega. Kwĩragwo ũngĩkana na nguru metha igũrũ ndũkanjikuka mwathani ĩno wa magegania nguru nĩ iragĩire mathagu. Ngai nĩ aringa kĩama. Mwana mũthuri ũcio ũretwo Sonko na nĩ aringa by the way atũraga amũmanenjagĩra kambeni. Gĩthurano kĩrĩa kĩrega arĩ namba 3. Rĩu nĩ marohetwo na ũyũ wĩtagwo Sonko akagirio kũrũgama. I think like 2 weeks. Moima aramwĩra mwanake tũtitũraga nawe thiũrũgame Kenyamu. Nĩoe tũmoni athuri na itonga maraiguire magi tũmoni ũrĩa hokaga macoka matũmĩra ng'enda. Na bethe nĩonire mathiko ma mwanake ũrĩa etagwo Cira. Nĩndĩronire mathiko macio na kĩũria gĩakwa kĩrarĩ atĩrĩrĩ, andũ maraumĩrĩte andũ makiri na makiri, andũ aingĩ mũno nginya-inĩ magoka magatua mathiko concert. No kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, mwanake ũyũ na nĩtũkorwo tũrore ũhoro wa boy child mũno. Mwanake ũyũ maũndũ marĩa mothe mwanake ũyũ arekaga, na pole sana kũrĩ showe nĩ gũtigwo nĩ mwanake wa mwarĩguo na nyina onake gwĩciria akuire na mĩaka mĩnini mũno. Kĩũria kĩnene nĩ atĩ mbeca ici ciothe ironganirio iratigwo, ithandũkũ rĩu rĩega mũno arathondekeirwo, ngari ĩyo ĩrarĩ thaka mũno ĩramũkuĩte, na arĩkorwo he mũndũ tu wamuoire atarĩ arakua mwanake ũyũ atwarwo handũ because mwanake mũnini ndarĩ ithe na nyina nĩ ũcio nĩ akua. Of course mwanake ũcio nĩ akũgĩa na maũndũ maingĩ mũno meciria-inĩ make. Of course mwanake ũcio nĩ ũkorwo na a lot of psychological torture na stress itarĩ na kũrĩire. No ithuĩ tũtirona mwanake ũranyua, mwanake ũrerehe TikTok, na nĩkĩo ndakwĩire nyamũ ici ciretwo TikTok andũ aingĩ arĩa mekuo nĩ arwaru. Ĩyo nĩ angwe ĩmwe njega one side. Niĩ ndĩramĩrorire ta mũteti nditwari ũhoro wa Senegal. Ũngĩrora mbeũ njĩthĩ maramobilizirwo atĩa, hena mũndũ ũngĩ mwanake ũngĩ he mũthuri ũngĩ wĩrĩga ngathiĩ kana nĩ Sierra Leone kana nĩ Gabon na akĩathurirwo US akĩrũgama ta rĩu governor. Ndirarikana wega bũrũri no agĩthurwo na no gũtũmĩra ng'enda. Rĩu rĩ njenga-rĩ record time andũ aya community no matioyaine no nĩ moyaine thĩinĩ wa ng'enda ĩtagwo TikTok. Aingĩ ao marahũranagĩra maracemanageria kũu 3 days mararĩzire 8 million. Thikũ ithatũ milioni 8. Mwanake ũcio nĩ ũronire mathiko marĩa arathondekeirwo. Do you know gũtirĩ mũteti ũraikĩrĩirie mbia ndũkaheni. They didn't care about a politician nĩ age nĩ group ĩyo na marebangĩra mathiko mao ma ũmwe wao. Now ndĩraũrĩria atĩrĩrĩ, ateti nĩ maronire ũguo tondũ nĩ andũ na by the way tigana mwanake ũcio gũkua tũtingĩramenyire whether they exist and the power yao, power ĩrĩa ĩna andũ aya ithuĩ andĩki a mohoro ithuĩ twĩna haha ceceni ici ciothe they were not interested. Marĩ na iPhone, Infinix na tũthimo twao tũtũ nĩtwo tũrarĩ nyũmba ciao cia mohoro na marathire live na marathia tondũ mararĩ bata na andũ a community yao ya TikTok. Rĩu kĩũria kĩrĩa ngũka ndĩ haha rũcinĩ ngwĩyũragia atĩrĩ njenga wa gwĩkora twĩna tũka disruptwo nĩ thimũ ĩno. Now gwakwa njĩtagwo mũthuri njerekeire rĩu gwĩtwo nguka rĩu niĩ ya andũ arĩa mararia gũkũ rĩu werekeire na arĩa makĩthiĩte mbere yakwa metĩtwo nguka mũno tondũ na niĩ ona language ĩmwe yaragio nĩ ciana ciakwa mũciĩ niĩ ndĩmenyitaga ũrĩa maugaga no mararia maũndũ mao megũcuka ũrĩ o hau nĩ kũingĩra magakira woka ũkaigua magĩtheka no mena maũndũ mao mararia. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere rĩ nĩ ciana cigana igũtuĩka lured thĩinĩ wa ikundi imwe ũraigua iragwetanio na ũguo kũrathiaga ira nĩ andũ igana maratuĩka radicalized thĩinĩ wa ikundi itiganĩte nĩ andũ igana mararia kũmenya rũhonge hihi rwa ũgacerũ rĩ nĩ rũtonyaga ngurubu-inĩ ici makamenya atĩ andũ aya marabanga nĩkĩo ndĩreũririe mũthenya wa ira na matiratindanagira na ithuĩ
ati ukore mainstream ati ni ramaka they didn't care matumagira thimu na bundles cia tacoka wingire ho wirorere kindu gigwitwo thirikari ikiuga aria nio metagwo gikundi kina na tukumanyita na tumahorie ta mucuma ungemahoreria ko no tacoka wingire TikTok inio ukore makiheana irira cia utuko live coverage TikTok icio utuko maundu maria na no wega mundu wothe kwanja wena mwana njenga tonyaga ngurubu-ini icio kono ukamenya uria kurathie na mbere tonya wone ukonaga ni atia kurathie na mbere ta riu ungiuria athuri a Senegal matiramenya kuna kaundu mabangirwo na no idea matiramenya niki kiramaringi maraumireirwo hi na hi ni ure kwira ko gwitega makiugaga ati akake bareteka uta uturari horo wa unity good na kuna andu marareka no riu ubati kwiyuria ati njenga mundu gikora kihura unity ya mugikuyu ri we ureciria ati tingania mwega we niwe mwega no riu tarora andu aria mararwa nao meguku makirite ki mararia na andu chuma na ngari cia goro na monire macoka mareta etagwo Gautile Brown aroka aramainira na maramune kanyamu eciritie eidoguo muno ni woni wa mwandiki asante sana twina ageni umuthi no nginya tungiaria macio na twarie ta aciari by the way mwandiki na turaria ta aciari na aciari twanjie gwiciria muno ni twaikaire na muthurira na ni tugucararia nake aratuhe uhoro wa AI na arandehera muno uhoro ucio twariria haha yes aranjira ona thirikari iria ingi igafomerwo mitandao-ini iyo ni no wega ningi cika tugethie andu marore githurano kia America igikurumirira njira iriku cia githurano intelligence AI mekuhuthira atia media kuhuthika atia ng'enda ikuhuthika atia irira ikuhuthika atia tondu maundu macio uko na US njenga thini wa November maundu macio no ukamona guku bururi wa Kenya 2027 kiambiriria 27 28 no ndenda gukuhe ithogumia rire mundu witu kale igwe kiambiriria 27 28 Ngai arokuhe ime ya iguru amen ona unoru wathe amen na uingi wa ngano na wa divei ya muhihano iyo ni divei ya goro muno muhihano tondu divei ya muhihano ri ni kumaanisha ati no nginya Ngai abe akuhe grapes Ngai akuhe ng'ondu na grapes abe akuhe ime no nginya akuhe ya iguru no nginya abe akuhe ng'ondu abe akuhe ng'ondu tondu grapes ire kurako ni the people abe akuhe ng'ondu ndio kwa jaji murata wakwa etagwo Mwangi Mwakanjira riu miaka ine nditwe na uhoe Ngai tishia taujangania ndungemakia angikorwo ukigura broti ya 50 by 100 kana 40 by 60 akuhe ng'ondu nundu wa kuiga nduru na nduru ti ndo ni cia tauhe na andu rakora makirithia ngamera ana cieherio ni kukuithia andu nora kuma hasarena abatokuo ndakora ngamera 10 maneho marai ndacitigithia ho nginya thaici na ndio kundumira ithagumia riu tondu ni riangenia muno Ngai arokuhe ime ria iguru na unoru wa thi na uingi wa ngano na ndibei ya muhihano ikonywa guku Jack Daniels irugeirwo nago guku 72 brothers aga 19 saya mudun tuna wakiri Mugure kinuthia advocate and mediator karibu sana no no ria guku uguka ni njui ni ukumenyaga ni wakora athuri uko ukora anake hivi gikaria karibu sana geithia andu thiini wa Kemore murega muno eroreri a Inoro TV hamarĩtwa njĩtagwo Mugure wa kinuthia ndi wakiri then ndi mediator nĩ ndeithagia andũ gũcira thĩinĩ wa igoti-inĩ na tukaima nja wa igoti-inĩ nĩgetha tũnine macira mediator nĩ njĩtĩkĩrĩku nĩ kĩwatho yes kwa mũhiano mũndũ nĩ marũa na mũka rĩu twatũmĩra kiugo mũka deliberate ti mũtumia no mũkĩrwo na mũtumia oro yes no tũke kũrĩ we no tini nĩuga no ndũ no moke kũrĩ we no na weke mediation na ĩtĩkĩrĩke na igoti yes
constitution ni etikiretie ati andu mangiremo to mwaka muthi igoti-ini geria uria mwinake na uria mwina haro nake mwambe muiguithanie na ni nguka hau nigetha tucoke twariririe uhoro wake haro iyo na tuiguithanie na uhoro ucio uthire na andu ni marihaga koguo it's a profession on its own koguo gutire kurita kuri hadathi igoti-ini no nkuriha na toka kuri mugure no nkuriha no mediation ire nitukunina cira na ihenya within a day ndo tuikare thi ukore cira ucio ti cira urenda uthie igoti-ini andu mamenye ati ni muraruaga tuguikara thi twarie na tunine na ati mundu ukumenya ndena ingi wakiri Mureithi Nguringa litigant karibu sana thank you waihura na eroreri TV na ya Inoro nä må kä roko kä ega tå kå nyitanä ra tabarä-inä ä no ya kä må rä litigant nä wakiri å rä a å thiaga må no magoti-inä andå magakå iguana makamå rehera macira akä reherwo macira agathiä igoti-inä wä ra wake nä gå cira igoti-inä må no wake gwaku tau no tå ke twä na njenga tå rå gä te å tå iguithie ndå gå thiä igoti-inä tondå maita maingä tuonaga ta mahanyukaga narua muno igoti-inĩ ti mutugo wa wakiri kuhanyuka igoti-inĩ tondu watho ni uratu encourage muno twambe tugerie mediation na wakiri wothe gikiro-inĩ giake akoragwo ari mediator no akuiguithania na nĩ tũgeragia mũno gũtwara maũndũ marĩa igoti-inĩ marĩa maremete kũiguithanio koguo twatĩ o nginya waingĩra wabici ngwĩre rĩu tũgaroka igoti rũciũ mũndũ ũcio no nginya tũmũthitange nĩ kũgeragio gwetha njĩra ingĩ cia kũgeria kũiguithania andũ arĩkũ mũno mũno macira ma kĩmũciĩ ma mũndũ na mũtumia mũndũ na mũrũ wa nyina succession Jago mũthĩ tũrakĩrora ũhoro wĩgiĩ succession wĩyo ũmũthĩ tũrenda kũrora ũndũ wĩgiĩ succession na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma twende kũrora ũhoro wa succession nĩ maũndũ marĩa marahanĩka mũno mũno mũndũ gwĩtwo Nguringa thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na ndiramenya nĩkĩ no thĩinĩ wa kũndũ gũgwĩtwo Gĩkũyũ tondũ nĩkĩo tũraria na nĩkĩo tũrarĩrĩria Mũgĩkũyũ one ndendete kwandĩka will augaga andĩka will nĩ ethetha number two Mũgĩkũyũ nĩ atuĩkĩte mũndũ wa gũthũkia mathiko make mũno muoyo rũcinĩ mwĩ harĩa handũ hegwĩtwo mocarĩ ũkanjia kuona ũcio hana Kĩmani mwĩrĩtu ũcio hana Njeri wakora ciana nyingĩ mũno mũno ihanaine na atumia angĩ mararingĩka oko mathiko-inĩ macio mararera nginya gũkĩra mũtumia ũrĩa ũkwĩrĩirwo ũrĩa mũreciria inyuĩ nĩ inyuĩ mũkwĩre atĩ makuaga na gũkũ thutha wa hema rĩu rĩ nyambe ndĩmũhe ũhoro o kaũndũ kanini rĩ tũraikara na mũthuri mũrata wakwa very good friend of mine aranjĩra atĩrĩrĩ Mike nĩ mũthuri wa mĩaka yakwa and he's the third born na aranjĩra atĩrĩrĩ Mike niĩ ndĩ mũmaku tondũ mĩaka ĩrĩa tũikarĩte na mũthee nĩ tũikarĩte twĩcirĩtie mũthee nĩ arĩ second family tũraikara ũguo twĩcirĩtie mũthee nĩ arĩ second family ciĩtagwo njika na ithuĩ nĩ tũtũire twĩbangĩte tũĩ second family ĩno ĩngĩgoka nĩ tũkamenya ũrĩa tũgeka atĩa tũkameiyũkia no nĩ harĩ mũthuri ũngĩ partner ya mũthee ũtũtĩkagĩra care na no tũmagwo nginya goka nĩ arĩ ũkaria na mathĩ nĩ arĩ ũkaria ithuĩ rĩrĩa tũrathiĩ ũru nĩ arĩ ũkatwarĩrie mũthee nĩ araikuire last year November marakorire on your second family ũyũ ũranjende toici no mararia ire wega marakorire on your second family na partner ũrĩa wa mũthee rĩ nĩ brother ya ĩrĩa ngũrũ ya family ya mbere tũrĩa atĩrĩrĩ tũgĩkauka nginya succession tũgĩkanjia nginya succession reke twanjĩrĩrie haha mũndũ kwĩbanga rĩrĩa kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ put your house in order hau ngĩhutia ngwamba gũkwĩra atĩrĩ bwana Njenga kĩrĩkanĩro kiugaga mũtũrĩre wa mũndũ
ukoragwo wa githagathago kana mundu atũraga na githagathago na maundu maya nigetha mehutirwo andu no nginya mambe ma embrace watho tondu watho kwanja Kenya we have one of the most developed legal regimes kana mawatho ma Kenya ni mamwe maria makoragwo makinyanĩire na mathiĩte na mbere mũno thĩinĩ wa thĩ maundu maya mothe turamona ni undu wa andu kwa gwĩtĩkĩra ati kihumo gitu na unduire witu wa Gikuyu ni wetĩkagĩria mundu ukona nyumba 2 kana 3 riu gagĩkorwo na kindu gĩtagwo societal construct kana society kenda gũkuonia ati gũkona makĩria ma mũtumia ũmwe nĩ mahĩtia ugakora kanitha nĩ irahũra andu acio mũno gũtirĩ kanitha iretĩkĩra kũiyũkia mundu wĩna atimia 2 atimia 3 riu ri na wathuri ri magwĩka atĩ tiga ũkĩhitha white tondu muthuri nĩ enda gũkorwo nĩ arathiĩ kanitha nĩ aroneka nĩ muthuri kanitha gĩtĩ kĩa mbere nĩ aroneka nĩ muthuri ukwenda kwari chairman wa development chairman wa development nĩ akwenda igongona rĩa thiratigwo kũu agũra festry nĩ akwenda na ayanage gĩathĩ riu ri muthuri ũcio ri no nginya ũkore nĩ arahithĩrĩra mĩciĩ ĩmwe yake koguo maũndũ maya kĩrĩa makwenda mekwo ri ni o gũkũ Gĩkũyũ-inĩ twambe tũgĩe na gĩtagwo acceptance na tuĩ Kenya mwĩtagwo social audit tuyũrie atĩrĩrĩ mĩciĩ itũ ĩrathiĩ atĩa tondu ta rĩu ũngĩrora kwĩna single mothers aingĩ mũno and most are stable very many stable single mothers rĩu rĩ atimia aya rĩ makoragwo makĩnyitanĩra na athuri arĩkũ nwanyita no rĩu gwatuĩka umĩra nĩkĩ gwatuĩka ihe ũcio nĩkĩ maramari ihe ũcio anga nĩ obirwo tukahũthĩra ciugo irĩ ho mananagio ũthuria tukahũthĩra ciugo irĩ ho cia gũtũma nginya mũndũ ũcio agĩa na gĩthũngũ gĩtagwo self esteem kana gĩtĩo gĩake koguo society tu ĩngĩamba ĩtĩkĩre atĩ mũndũ ta mũndũ no akorwo na atimia 2 atimia 3 bora nĩ akorwo nĩ arahunia family yake nĩ athomithia ciana ciake muthuri ũcio nĩ hao gĩtĩo ũguo tondu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ maithe maitũ rĩ wakoraga andũ mena atimia ta 5 guka ũrĩa njũĩ arĩ na atimia 3 no gũtirĩ mũndũ ũtathomire wendaga gũthoma mũciĩ ũcio gũtirĩ mũndũ akinyanĩire ikĩro iria ndagũkinyane gũtirĩ mũndũ ũtagairwo kĩrĩa gĩgĩake na andũ acio mendaine mũno andũ ũngĩmenya no wa cũcũ kana wa cũcũ ũrĩa ũngĩ tondu hingo ĩyo rĩ andũ arĩa marĩ kuo kana society hingo nĩ etĩkĩrĩte family cia mũthemba ũrĩkũ family cia mũthemba ũcio no rĩu ũrakora ithuĩ tũkĩrwo atĩrĩrĩ mũndũ rĩ ndakahikie makĩria ma atimia 2 atimia 3 na nĩ ũru na kĩrĩkanĩro na tũgekĩrĩrwo nginya maũndũ matarĩ ho thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro to ta rĩu kĩndũ ndingĩenda kũũmĩrĩria mũthuri wothe Mũgĩkũyũ handũ arĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ gũkorwo na mũtumia 2 kana 3 ti mahĩtia ona kĩrĩkanĩro gĩtikendete ũguo mũno tondu we ngũria atĩrĩ waihũra no waheirwo ũgĩ ũrĩa mũingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ no waririe na Ngai akĩmwĩra gũtikagĩa ũngĩ tawe na gũtirĩ kwagĩa na mũndũ ũcio atuĩke aheo ũgĩ ũcio rĩ ahikirie atimia 100 is it not wisdom we nĩ hawacemania na Ngai agĩkwĩra wĩke na mũtumia nĩ ũgĩ ũrĩkũ ũcio ũkoragwo ũkĩhũthĩra na ndirauga mũndũ akĩgĩa na atimia aingĩ no nĩ kũũmĩrĩria arĩa mena atimia aingĩ kũmera atĩrĩrĩ mũndũ nĩ etĩkĩre atĩ anyite andũ acio atakũigua thoni na atakũigua atĩ weri ni is a lesser person in the community ndagathiage na nduma nĩ athiage na ũtheri Njenga he kĩũria ũkũrĩtie atĩ andũ acio mangĩgĩkwo atĩa ũndũ no gwĩtĩkĩrĩka tondu ndagĩka ĩno nĩ tũĩ maũndũ maingĩ marathiĩ mũno ng'enda-inĩ na kũrĩ maũndũ nginya ũrakĩona ta rĩu andũ arĩa marĩ tiktokers ira ũgagĩkora ng'enda nĩ ciĩtĩkĩrĩtie maũndũ maingĩ mũno marĩa ithuĩ tũreganaga namo nĩ ũndũ wa ũrĩa twĩtĩkĩtie Ngai na ũndũire witũ ta ma mũndũrũme na mũndũrũme mũndũ wanja na mũndũ wanja hũra ũmwe ũgakora thĩ icio ingĩ maũndũ andũ arĩa marehire maũndũ mau rĩ nĩ mahiũkĩtie maũndũ mau na makametĩkĩ no ithuĩ gwakinya nĩ maũndũ ma mũciĩ mũnene polygamy kana mũthuri 2 atimia 2 kana 3 tũkerwo ĩhĩ nĩ mũrahĩtia koguo nĩ akabatara ũgĩ na andũ macokie rũĩ mũtaro Teke tũkũria atĩrĩrĩ tutanoka kũrĩ Mugure we nĩ wĩtĩkĩtie ũhoro wa makĩria ma mũtumia wega na nĩ andũ aingĩ reke ngwĩre bwana wa igũrũ ta rĩu thĩinĩ wa profession yanyu rĩ tondũ nĩ inyuĩ mũrathita arũme haha nĩ tũgũka ũhoro ũcio Njenga hena mũthutwa arendake anjĩra arathire Billy Bad anjĩra
akorire athitĩtwo nĩ atumia atano na ndamwĩra nawe wĩna kĩo anja rĩu nani gwaka mũciĩ moke othe ngũmarerera hau no ti magĩtwohana gũkũ nja gatagatĩ-inĩ kanyu rĩ rĩrĩa mũraria ta mawakiri rĩ position yanyu ya polygamy ĩkoragwo mawakiri maingĩ tugaga mũndũ athoma education liberates the mind. Koguo wakiri aingĩ makoragwo marĩ andũ libero mũno. Wakiri nĩ mũndũ wĩtĩkĩrĩtie o mũndũ akona haki ciake na haki ciake ikinyi harĩa ciakwa ciranjĩrĩria and vice versa. Katiba nĩ ĩtĩkĩrĩtie, I mean ona matho marĩa twĩ namo gũtirĩ watho ũgirĩtie mũndũ kũgĩa na atumia erĩ kana atatũ. Batari nĩ ũkorwo nĩ ũrahota gũtungata mĩciĩ yaku. Ũcio nĩguo baigami ũkagĩra tondũ waigua ũguo rĩ atĩ ũngĩtwara mũndũ kanitha ndũngĩtwara ũngĩ kanitha. Ĩyo nĩyo ĩtagwo baigami tondũ we nĩ ũbatiĩ gũ choose ũkwenda kũhikania ũthuranie ũkwenda kũhika kĩhiko gĩa kanitha kana kĩhiko kĩa ũndũire. Kwĩhiko maita maigana? Ihiko nĩ maita maingĩ mũno. Gwĩ kĩhiko gĩa kanitha, gwĩ kĩhiko kĩa ũndũire, gwĩ kĩhiko gĩa Ithĩramu, ithiĩte ũguo. Kũrĩ nginya kĩhiko kĩa ũhĩndĩ. Nĩ kũrĩ haha kwa atone haha. Kũrĩ kĩhiko kĩu nginya kĩu gĩa gĩtagwo ũhiki wa gĩtagwo civil marriage, nĩ andũ metaga ũhiki wa kwa ndithi. Kũhikania kwa ndithi. Mahikanĩire kwa ndithi. Na nĩ ũhiki ona rĩu ona andũ nĩ mathiĩte nginya magĩthiaga njĩra ta ĩyo tondũ andũ nĩ marageria kwehutia ngarama cia mohiki. Ũgathiĩ kwa ndithi. Ũgathiĩ kwa ndithi. Ũgeka rĩu ceremony tu ya kawaida. Ũgeka tu ceremony ya kawaida. Ũkĩrutĩra igongona rĩrĩa gũkorwo na andũ 3,000 tondũ ndũĩ thikũ ici gũkĩna ũkunderu wa mbeca. Rĩu koguo agĩkorwo nĩ mũndũ ũrenda kũũmĩrĩria kĩhiko gĩake rĩ na nĩ wa mũtumia ũmwe rĩ no aguthũke kũu gwĩtagwo kwa ndithi. Na mũndũ ũrũme nĩ abatiĩ kũhoya rũtha akĩenda kũhikania rĩngĩ kana no kũhikania? Kĩhiko harĩ Mũgĩkũyũ gũthiĩ kũgĩra certificate ya kwa ndithi it should be the climax kana ibatiĩ gũkorwo nĩko gatũrũ ka ũhoro. No wambĩte kũrĩkia mĩtaratara na matĩna mothe ma ũndũire. Koguo no ũhiki no kana wa kanitha. Kana wa kanitha kana nĩ ũcio wa kwa ndithi nĩ ũbatiĩ gũkorwo wambĩte ũkahĩtũkĩra matĩna mothe na makinya mothe na ũkaiguithania na aciari. Tiwe hanyũke harĩa ũrĩa mũndũ tondũ warĩ ndũĩ kĩhiko nakĩo nĩ gĩkĩendaga irathimo. Nĩ kũrĩ no ĩretwo polyandry. Njenga ndiũĩ kana nĩ ũiguĩte ona kwĩna atumia marahikia arũme aingĩ. Nĩ ũkoranĩte na maũndũ macio? Rĩu kahi no kũwĩ na mũrata mũhikie rĩu ti ta mũrata ndũĩ rĩu we are in an open society. We nĩwe wamba gũtũtarĩria ũhoro wa TikTok na kwĩ maũndũ maingĩ mũno marekwo bwana Waihũra ona rĩmwe nĩ wĩũragia bũrũri ũyũ nĩ ũrahanyũka mũno. Ndũĩ kana ũrĩ kana kanini wanyitagwo tu ũgathiũrũrũkia ũguo harĩa ũrĩrekio ũkaigua nĩ warĩo. Rĩu bũrũri ũyũ nĩ wĩroragĩra ng'enda ũkaigua ta wathiũrũrũkio hakiri. Rĩu ona ũkiuma thimũ-inĩ ĩyo rĩ ũkaigua we nĩ warĩo. Kwanja watara wĩna mwana? Watara wĩna mwana ithuĩ tũrakĩrera na rĩu ciana nĩ ciĩtagia thimũ tondũ rĩu mwana agĩkinya class 8 ona twana nginya kana ga class 5 ona mwana nginya wa standard 3 ona mwana nginya wa grade 1 nĩ aroya thimũ ĩyo yaku Waihũra na ageka maũndũ ma magegania ũtahotaga kũhũthĩra. Nĩwanyita? Rĩu koguo rĩ maũndũ maya nĩ makoretwo kuo na no tũkiugire polyandry nĩ discussion nditũ mũno tondũ ũngĩenda rĩu gũkĩmĩingĩrĩra rĩ ndũĩ mũkiugaga atĩ what a man can do a woman can do better. Rĩu mangĩ advance argument ĩyo na njĩra ĩyo nĩ ũndũ tũngĩtinda tũgĩtĩrĩria haha mũthenya mũgima. Atĩ Njenga nĩtũraba tũkĩrĩrie arũme tũtanatonya ũhoro wa igai tondũ haha nĩho kaũndũ kau rĩrĩa tũragwetire kwĩna andũ aingĩ mũno. Nĩkĩ kĩratũma wakiri mũrĩ gũthĩnia arũme mũno haha Milimani? No rĩrĩ Njenga ndũgakora ndereba mũtware, ndũgakora gardener mũtware wakiri, ndũgakora steward, ndũgakora kana mũndũ wakũruga. No mũndũ wothe Njenga wĩna ka influence kana igweta arũme maihũrĩtio haha na to ũguo nĩ gũkorwo mũtumia ũmwe athitĩte arũme acio Njenga. We agathita Kamau, agathita Njenga, agathita Nguringa, agathita Brendan. Nĩ mũkũgĩa na conversation mũndũ witũ tondũ inyuĩ no mũrathĩnia mũno wakiri arũme. Wona warĩ na ihoru
Tukwira andu njui bathendete uria utare wothe. Hau uraiga turathi ni ha milimani ha children quarter. Ni tiho hau ndauga andu batigitwo ni tondu wa ciana Na hau tugithie ni tondu wa riri haki ya mwana children act. Muthiaga niki Children act haki ya mwana ti haki ya mundu ungi haki ya mwana ati parental responsibility ni ya aciari othe eri. Okay, yes. Koguo ni muthuri na mutumia, the father and the mother wa mwana ucio. Ko angikorwo ni we babari niki urarega kuka responsibility mundu atwaragwo aga gwika responsibility yake nuthu kana ciothe nuthu. Actually equal parental responsibility kumanisha ni ndoka na nuthuri na yo goka na nuthu ino ingi ikugayano atia riu nuthu iyo ino kugayana tukirora kwa ndauga ati giki kirituma utware akamau haha igoti ria ciana ri thina ukoragwo ukiire ha thina ukoragwo ati ni ati ni ntwagia mwana nawe na niwe Kamau niwe baba wa mwana ucio no ni angikorwo ni oi angikorwo niwe baba wa mwana ucio. Okay No ni hakinya handu mwana ni arenda food, ni arenda wa guikara, ni arenda nguo, ni arenda education, no hakinya handu Kamau ona ndonekaga ndoyaga thimu na ndonekaga na nginya mwana ona ndoi ndari na interaction, ndari na access nginya ya baba wao. No kumukinya igoti ni ngetha uhoere mwana haki ya ku interact na baba wao, haki ya irio, haki ya nguo, haki ya education. Nigetha tukinya haha twandikanire twirani atiriri tondu ithuothe equal parental responsibility ni ithui eri tutigiteithanie ithui eri nigetha mwana yagikone gwikora ikorwo ati hena muini umwe Njenga nguciria ateithitio ni roho wa guku thi oigire kware utuku umwe yeko tutiiguithanirie no gwikora kana ukena twakenaga ne bati guthitwo kwera. A child is an innocent child. No ena haki ya kona na baba wao. Yeko ne guteko tokora tukakwena amwe nao they've commercialized. Yes. Akaroro Njenga akaroro akamenya haria na sunturi ena ngurwe ci kuria gwitagwo kuria rwaka na ng'ondu ciana gukora ikibia akamera ni either ni Njenga kana ndi hau ndaho arume begwikura ate au no mekorire magerie uria makuhota ati bethukia ri warora ri ona ndingihota kugia mwana nawe ri njira tene tutanagia no na ito ukirege twakorwo no na kimundu giki ti responsible tondu tumie matiro kama kona mundu responsible not responsible. Yes. But hakinya hau hakini ya mwana ona ti punishment turahia thuri ni haki turetiria mwana ye ungemarega ona ngimutwara igoti ni arege uge ndari tau ni ngurika kuna family imwe ya the former kujana gacukuruka ka the former president akauga ndari kindu tona keri aretio Njenga milioni 10 kuma kwa mweri umwe milioni 10 ni nyingi but according to bia iria wina cio ri ni kuhota gu provide ungiremo kugura iria ria ciringi 5 ngumenyeka ate ndena mbia ni gutwirio ni ugutwirio tondu ni ungaga atiriri wira wakwa ndutaga uyu na means ciakwa cikinyite nginya haha koguo hari ingihota kwirutaniria ni nguhota umuthi ngagura gacukari na yo karega iria nona ngagura macani na yo goka na cumbi nigetha tuhote guteithania no tutaragiikarania urari horo wa andu maraikarania kana mataraikarania tomoka tuikaranie nigetha turere mwana tomoka tukorwo twi ina marriage nigetha tukorwo twi na mwana wira uyu arumeri tondu ndio niguo turithie ndekana turahoro wa succession ri arume aya mari rumukio ri haha riu haha matore goti ni marikirwo Njenga riu mundu arume aya mari rumukirio ni after 18 years ni hari marirwo riu gicambathie riu ni sawa mwana no twitwa. Actually ikinyaga parental responsibility ikinya up to 18 years ni hotuga ni child mwana ucio ni munini koguo akinya miaka 18 then no wehere but agikonia guthi na mbere athie college no tuthia tukahoya extension ya parental responsibility nigetha tuhote nginya kuriha nginya school fees cia college
Ginya gicoka ginya athie masters no ukurihio ginya masters ukoro baba is a full time job. Is a full time job. Tukuingira na by the way ni tugwitana ringi tucoke oguo tuhana tuke turania atiriri twagirwo ni gwikate na no ngenia muno ni kurehe uhoro wa unduire na watho todo again ni ndona andu makiurania. Good morning Kimuri, is there a certificate issued for customary marriage? Ni kiondo ndenda twambe haha kiondo kia igai riri ni rukarigayo atia na ni ndakwira uhoro wa murata ucio wakwa o marekorire nio second family ona tio first family. No first family ni uwe mekuo no mati mamenya ni kuri first family. Haya o ngenda-inĩ ici ri kuri nyingi anakere mareyuraga tondu ithe wao ni anengera nyina wao munyinyi ni akaira nyina wao munyinyi mugunda amatiga matari no atuhe hiko inya watwira kia kanitha kihiko gya customary law, Islamic na Hindu. Tatwire niri ndire hikia atumia ingi na niri itagirwo no kuhikia atumia ingi. Ngwiciria uria tukoni haha no twanjirie na kihiko gya kanitha na kia unduire customary. Ni undu wa thikiriria ni population yaku nene ya thikiriria maraboro thiini wa category icio. No turona itheramu aingi muno na itheramu tukiuge aitheramu matigiritio ni metikiritio ni dini yao. Kanitha niyo ikoragwo ikaraditie tikiugaga ati ndungigikia makire ma mutumia omwe kanitha-ini no unduire ni witikiritie na maundu maya gwiciria kihonia kiamo kire watho-ini na bwana Njenga tawe mwene wa Ihura ni mukoragwo na atete aingi muno a bunge na ni mukwenda mwereria bunge a ruriri nigetha maundu ta maya marahatiriria ruriri tondu tuga ngemi ciumaga na mucii katiwo wa Ihura na micii ngianyenya bururi ni weka atia ni wenyenya koguo position ya muthuri thiini wa family ingihana tera ndamainwo ni maundu maria mokite mangi marahitukana na maunduire na ti ati unduire uyu ni unduire muru tondu watho ugaga atiriri mitugo yaku no itikirike ki watho mitugo ya unduire waku your customs and traditions to the extent they are not repugnant to justice and morality. Koguo kaundu kau gekagwo ni ruriri gatarakirana na morality gatarakirana na justice kana ihoto ni kaundu ni kaundu kabati kuyukio nikio kuona nginya kura igoti ria Kiambu jaji ni araugire Mũrati nari ni njohi njagiriru tondi kindu kia unduire gitarakirana na ihoto na gitarakirana na morality. Koguo maundu mayari no guthie watho-ini uyu wa Marriage Act kana watho wa ihiko na mekire to provision itatu twakuga atiriri mundu akoni na hikania thiini wa kugia na register ya ihiko cia customary na thiini wa register iyo ri ikorwo nginya mundu akuheo certificate ati twaingira e-citizen na ka password gaku ni ukuona ni woire certificate ya mutumia wa mbere ni woya wa keri wa gatatu you are being monitored no tutikie kana thika ino ni ukiuga ikihuri andu magoti ni undu wa 1 2 3 riu gwiciria ni ugo bwana Njenga. Sawa katuingire ru uhoro wa igai uyu arauga atiriri wakiri Mugure uyu arauga we are all in our 40s, our dad died, mom was left with property, no will. Now you can't set up business in our property. She says everything is hers. She threatens us every time we talk about properties. Please advise. Mutheni akua ndaregaite ndanatigaga indo ciake atigira mutumia wake. Mutumia wake era ciana ici na ni andu na miaka 40 guku ni kanyaga haha atia hota kumenya ni undu wa procedure iria yagiriire nigetha uhote gukinyirwo ni indo cia your late dad. The first thing ni mwagirwo gukorwo ni mwete marua kuma gwa cifo
nigetha cibũ ahote ku explain ati inyuĩ nĩ inyuĩ ciana cia mũciĩ ũcio na mamu wanyu niwe watigĩtwo na ciana na hena list cia property iria ciagĩrĩirwo kũramatwo. Then after that nĩ mũkũhota rĩu gũthiĩ igoti-inĩ nigetha mũhoe marũa ma ũramati, letters of administration. Mwĩna marũa macio ma ũramati, letters of administration, nĩ mũhotaga rĩu gwĩka what we call transfer of property kwĩ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo me beneficiaries. Beneficiaries nĩ arĩkũ? Nĩ rĩu maitũ wanyu na rĩu ciana cianyu, tondũ me list-inĩ ya arĩa matigĩtwo nĩ mũtigairĩ na me list-inĩ ya beneficiary na property ĩrĩa yatigwo nĩ makũgaĩrwo equally. So harĩa mũrĩ mũtingĩ deal na property ya mũtigairĩ mũtarĩ na marũa ma administration kuma igoti-inĩ. Koguo baba nĩ akua akua kuma haha niĩ na family itu twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? The first stage, most of the time ona nĩ ta kũgatha mũragatha documentation. Okay. Mũgũthi moe marũa ma civil letters from the chief nigetha cibũ ahote gũtambũra kana gũkũ explainĩra igoti-inĩ atĩrĩrĩ, mũtigairĩ akuire mũthenya ũyũ, copy ya death certificate nĩyo ĩno, arĩ na mũciĩ na ena ciana na nĩcio ici, na ena mũtumia nĩwe ũyũ na ciana ciake nĩcio ici. Then nĩ atiga property, mwĩna description ya property iria ciatigwo nĩ baba wanyu. Okay, so nĩ akũhota kũ list with that mũkuoya copy icio. Okay, letters from the chief, copies ya death certificate, copies ya ID cianyu nigetha mũhote gwĩtambũrũkia na mũmenyekane nĩ igoti-inĩ, mũthiĩ igoti-inĩ rĩrĩa rĩ hakuhĩ thĩinĩ wa locality ĩyo yanyu. Then mũhoe marũa petition, marũa ma kũhoya ũgai, letters of administration. Twĩre atĩrĩrĩ wakiri, mũtibatiĩ ũkugĩte baba nĩ akuire no mami arauga we are all in our 40s. Yes. Our dad died, our mom was left with properties. No will was written. We can't set a business in our properties. She said everything is hers. She threatens us every time we talk about properties. Please advise. Ndũbatiĩ gũkaga atĩ ĩthiragwo ta mabatiĩ ta family kũiguana mũthite gĩkuũ. Yes. Tugo. Ũgũthita gĩkuũ. Rĩu matitwĩrĩte kana nĩ mathitĩte gĩkuũ. Mati bado. So no batiĩ gũthita gĩkuũ. Ũrĩa wagĩrĩirwo gũthita gĩkuũ nĩ beneficiaries na hena spouse niwe mamu wao. Mamu wao eho nĩ agũthita gĩkuũ o meho meta family. Nyina no athite gĩkuũ atakoinvolve ciana. Asa. Koguo no mwaka mũgũikara hwaĩ-inĩ ũmwe mũrekanĩre, mwĩta nyũmba ĩmwe mũrekanĩre. Haya, reke tũgĩteithia andũ. Koguo mũgĩthite gĩkuũ. Yes. Hau nĩho hegũka ũguo wa gweta list ya properties. Yes. Nĩkĩ gĩthiraga thutha wa mĩeri 6 angĩkorwo mũthuri wao ena tũbeca bengi-rĩ, no rĩ transferĩrwo account ĩno ĩtuĩke rĩu nehera kũrĩ mũthuri ũyũ oka kũrĩ mũtumia ũyũ kũrĩ ũkate indo ici igayanio haha, angĩkorwo nĩ akĩrĩ na nyũmba ĩngĩ-rĩ, nyũmba ĩno ĩngĩ-rĩ ĩrĩtonyera kũ? Now, tukianjia wega twanjagia na tondũ nĩ family yanyu. Tũtarĩ tu andũ aitũ kũngĩũka nĩ gwakua mũndũ gũthiaga atĩa? Mũikara thĩ ta mũciĩ ũmwe mũrĩkanĩre atĩ nĩ tũrenda gũthita gĩkuũ tondũ tũtigĩtwo na properties na nĩ tũrenda kũhũthĩra na nĩ tũrenda gũ-transfer nĩgetha tũkorwo nacio. Mũikare thĩ mwĩrane atĩ nĩ tũgũthita gĩkuũ. Koguo the first thing ona the initial stage nĩ ũndũ wa conflict ĩyo family nĩ yagĩrĩirwo gũikara thĩ hamwe tondũ if now the mother no athiĩ athite gĩkuũ but no mwaka I involve ciana nigetha tũtigekore igoti-inĩ nĩ harĩa ũkoraga igoti-inĩ yes ũyũ araiga ũũ no ũyũ ũngĩ ningĩ nĩ oka kuga ĩhĩ indo ici citikũgaywo ũũ. So mũngĩikara thĩ ndũkagĩa na consensus mũngĩikara thĩ nigetha mũhote nginya kwandĩka nginya consent ya kuga atĩrĩrĩ yes nĩ tũrenda gũthita gĩkuũ na indo ici ciothe ciatigara-rĩ tũkũgayana equally. Ikũgayano ũũ no na tũkũgayana. Ũyũ auga nĩ
absence ya will eke twasuma atiriri tondu thutha wa mundu wothe ukuyonera kibindi giki na ukibanga ihako hena will ona iko ringi mundu ucio no kwandika uga atiriri ne atumarwo oro uguo hiandika atiga hangĩkorwo hena will ona niho hega tondu mundu wigaite ni hota nginya ku explainera akaiga atiriri will ino yakwa ri indo ciakwa ciothe nĩ icio ici na ndacigayania no na ũrĩa ũtuĩka executor nĩ ũyũ na nĩwe ũgũteithĩrĩria nĩ ũndũ wa nginya ku distribute properties icio. Executor no administrator. It's more of an administrator but executor ateithagĩrĩria kuhakikisha kila kĩndũ kĩrĩa kĩandĩkĩtwo na igai rĩrĩa kila mũndũ ahetwo nĩ anengerwo na nĩ ciatuĩka transferred. Nĩ harĩ timeline ya kuga atĩ kuma rĩrĩa mũndũ akua yagĩtiga will kada anatiga nĩ kũrĩ ihinda rĩrĩa indo icio batiĩ gũkorwo igĩgayo? No, not really but the sooner the better. Mũngĩhota gũthiĩ igoti-inĩ gũ petition early enough no the better. No na mũngĩikara mĩaka mĩingĩ rĩ still mwĩna right ya gũthiĩ igoti-inĩ at any time. Yes. Wakiri kwĩna Mureithi Nguringa hena kĩũria kĩrerwo atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũndũ wa matrimonial property ati uthererie muno arume tondu twina njigani tukiragwo ni arume maundu maingi umwe wanyu ni gwakwa divorce ni mutiagitigana na mwakigana na indo uria kiagiriire ni mate ona mugikorwo mu divorceite na mwatigania na mutumia ukue mutumia no agire kiwatigetwo nakio tondu kiari matrimony Ũngĩrora thĩinĩ wa watho wa Ngai nĩ wĩtagwo Law of Succession Act nĩ gĩcunjĩ kĩa 160. Ũngĩthiĩ hau gĩcunjĩ kĩa kana section 29 nĩ ikoragwo ĩkĩdescribe andũ arĩa metagwo dependents. Ikauga ũhoro wa children, ikauga ũhoro wa wives of the deceased, whether married or not. Koguo nĩ ikoragwo ĩkĩhana ta ĩrayũkia nginya mũtumia wa tigitwo kana mũtumia wa divorced. Twĩ hamwe? Ũngĩthoma section 29 ya Law of Succession Act nĩ ikoragwo ĩkĩyũkia nginya mũtumia ũcio mwatigane nginya mũtumia ũcio mwatiganĩte na ĩthiĩte hau nginya ona ĩkaria ona tiga na mũtumia ũcio mũtiganĩte ĩkaria nginya ũhoro wa andũ anyu angĩkorwo nĩo matungataga akorwo nĩ mararĩ beneficiaries akorwo nĩwe ũtungataga andũ anyu mũrũ wa nyũkwa mwarĩ wa nyũkwa maitũguo ciana ciao angĩkorwo nĩwe citungata angĩkorwo kwanyu hihi Ngai nĩ aikũrathimĩte wĩna tũmang'otore na nĩ ũkĩona ngĩte ũtheri rĩu koguo andũ acio othe nĩ beneficiary no mathiĩ igoti-inĩ na itanarĩkia gũcokia kĩũria kĩu nĩ ngwenda kũithana kĩũria kĩrĩa mũkwaragĩrĩria kĩa andũ maratheretenwo nĩ maitũ wao maũndũ mau mekuo mũno atĩ mũndũ ahurũka mũthuri wa mũciĩ kũrĩ andũ makoragwo makuhĩrĩirie indo hihi nĩo makĩrĩ maburoti-inĩ nĩo makĩrĩ na mĩgũnda na andũ acio nĩ makoragwo matakwenda gĩkuũ gĩthitangwo tondũ hihi nĩo maroya marent kana nĩo mareguna na indo irĩkũ na indo icio rĩu gwagĩtuĩka kwĩ mũndũ auga gĩkuũ gĩthitangwo akagoromokerwo akorio nĩ ciaku wendo thũkũme ciaku nginya harĩ handũ nginya ndaiguire mũrata wakwa agĩũka wabici akĩnjĩra ũrĩerirwo nĩ andũ ao mamũgweteire nginya methari ya gĩthweri akĩrwo Mutumai Shaduguye hufa hali maskini we mũndũ ũroka indo cia mũndũ wao rĩ akuaga arĩ mũthĩni Mutumai Shaduguye hufa hali maskini koguo andũ hufa hali maskini na harĩa hakindagĩrwo mũno maskini wakindĩirwo mũno tondũ andũ arĩa menda gũkahutia gĩũthi-inĩ na njĩra ciothe no ũguo wakiri akwĩra gũtirĩ mũndũ ũtangĩthita gĩkuũ na andũ aingĩ maikaraga thĩ mĩcemanio ya mũciĩ kwaria ũrĩa magũthita gĩkuũ makona matirona ũtheri ũngĩona ndũrona ũtheri watho nĩ ũgwĩtĩkĩrĩtie gwĩka kĩndũ gĩtagwo citation we umĩre ũthiĩ gwa cibũ ũmwĩre cibũ nĩ twenda gũthita gĩkuũ kĩa mũthee na nĩ maregete we nyandĩkĩra marĩa makuga ũguo gĩkuũ nĩ mũthee nĩ ahurũkire ena ciana cigana ũna no nĩ maregete gũthitanga gĩkuũ
tondu mara macibo mahuthagirwo ni undu wa fraud nigetha gutuike undu mundu ucio ni aramenyeka ti ukorore we uthie kwi wakiri kana no uthie gotini thiku ici magoti mena customer care utaririo uria ukwanjia guthitagi gikuo andu acio he form yetagwo ya consent o mundu wothe wa mucia abatie gu sign umatwarire marega gu sign ri mandikagirwo nyamu yetagwo citation o mundu agasabwo ni igoti agasamonwo oke auge gitumi gia kwaga kuthitanga gikuo kiriku no anyita riu kumagia hau horo kanjiri riu akone ta nyina ucio regete na indo ri na ni marenda indo igayanio ri mundu ucio nakinyire miaka 40 na ciana ri na ithe athukumaga nigetha makagea no turo mwega ri ni wega andu magie mihaka indo ciao kana tetigo bwana jenga koguo mundu ucio no athie igotini na ataririo process ya kwanjia wira ucio ari we bwana Waihura to nginya ate mweterere ati irigithathi kwanyu kana maituguo niwe guthie guthitanga na nginya ngomakie kuri andu eroreri ona hihi no ri umwe wao wanagura kanyamu ka mundu kwa bahati njuru akahuruka we watho gwitaga creditor ati we mundu umwe waria tutanarekania arakua we no athia mathiko ma tene di mathiko ici ndigua goguo ati mundu wothe urae na gathire ka mutigaire atigwo no igwa tunda tu na mundu wothe kiki atigwo riu thiko ici andu ni morire mathire thire muno MC angagiuga guo no ahurwo ora he mundu wa Mombasa ndironire gwikitwo andu marathomithio creditors yothe Njenga mundu wothe ona thire wake agithomwo nake mukui tondu nake aina thire wa andu ake nao magithomwo ikirwo hari mundu haha wathire twina thire wake kana wira thire witu tanathomwo ni atigwo ongerwo thino wa list iyo riu ri mundu ucio wathie ugeni ri weta creditor ni uragura mugunda na mundu ni ahuruka mutanarekaria ringi tuge na muriikanitie no nduraruteirwo mugunda waku riu wathie family-ini ri tondu mena wara ni marenda i mugunda ni wongererekire mbia bei yaguo kana hihi ni marona aca mundu akuga mugunda ni twatigwo tuikaire twanyihirwo ni tiri we onawe no uthie igotini ta creditor watho ni gwitikiritie wa succession no site andu acio mathitagi kuo na igoti ni rikumasamoni na igoti ni gutindika process iyo na mbere na nginya maramora matini makuma na makuheo umwe wao na maheo umwe wao ri ni ukwata guthitanga ucio umwe wao aheo maramora mati na wona indo ciaku yes kuri moigaga atiriri tutire na uhoti wa guthitanga kuo wa kurugamirira igai koguo wa muhiano wa gweta ati ringi turaguranaga githaka no muthuri ucio kana mutumia ucio ni akua ukagwa kirwe he were uke urugamirire kwa muhiano tu uraguraga rwakiri tondu akiri na kanyamu ri ni arugamirire maundu maya mothe tukoinana kiria kiragayano riu hau ni uiguano na mugukorwo naguo na andu acio na ikuo gia kwirire muharo ni wikaga atia uthingataga gathaka koguo ni uguthingata gathaka kariku tondu wake hau gathingata ri indo kiuga matie no hoti na niguo konge we no hoti na akigure kanyamu kau mutigwo macira-ini no kuo uthitangi wa ikuo ti ati undu uri ngarama nene muno ikosta katabia cigana ndire na uma biyo no kuciria gubaitha petition ni kindu 4,000 ndire na uma biyo hau ndire na uma biyo no ngithie magoti-ini kana 3 hau ti mbeca nyingi na ungithie igoti-ini ni ugutaririo uria ukubaira nyamu iriku no ni kubatara wakiri ni ukubatara wakiri no ndugitwari horo wa Waihura kuri andu ingi matari nginya na hinya wa wakiri riu mundu tena hinya wa wakiri eragwo athie igoti ni mari customer care desk o magoti mothe na wathie customer care ni magukwira wethie haria ha succession na hau athie ni ugutaririo tondu no wikore mundu ri ndai na hinya kanyamu karia maratigeirwo ri ni kaburoti kanini niho makiriire ho othe na ti andu mena uhoti ti kuga magutura uguo matari magarura indo ciao kana mahuthira magithie igoti ni makona maguteithio ona ungithio na wabici ya mawakiri na mawakiri mamwe ni mateithagia ni muciraga pro bono pro bono ni kagwo tondu ndui guti muteragwo give back to society ni to give back to society koguo mundu ungikorwo atari na hinya ucio akore wakiri o wothe ni akumuteithiri
kumuteithĩrĩria ndenda tuikirie tugicokereria ni tuguthie tukiuranagia ciuria ni nyingi muno Mugure haha mundu uroria atiriri good morning airetu kana atumia a mutigaire ni magĩrĩirwo ni kugaya mugunda wa ithe wao na nä kä å ria kä å rä tio nä ciå icio nä ciå tio haha å cio å ngä akauga atä good morning, please help us. My dad passed on 2 months ago. Now we are in a big tussle with my brothers. We are six of us 3 girls and 3 boys. All our brothers are saying that we cannot take anything. In brackets tioge koyo tioge koyo atumia koga kana airetu ahiku koga ya kwao. Is this true and what can we do? Icio nä tå kå rania å cio å ngä nake akauga Mike ngeithäria må thuri å cio na guoko tondå araria maå ndå marä a andå aingä matetä kagä ra kwaria nä Mwangi kuma Juja ngeithi ici nä ciaku kuma kwä Mwangi mweithie må no Mwangi å Juja gaithä ekå rä a Juja farm auga ngå geithie na guoko maå ndå marä a å raria andå aingä matirenda kå maria. Asanti sana, nä ngatho nyingä må no nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä rå cinä rwa må thä tå rarä ria å ndå wä giä watho wa igai maitå wanyu kana thoguo kana å rä a å ngä nä akuä te må kå gayana atä a indo icio kicio nä kä u nä kä o kä å ria kä rä a tå rathiä tå gä cokagia 2 2 4 8 nä o namba itå ya SMS twaririe tå ikä ria.